Amani twajitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na ni chairman wa Nugema na twina mheshimiwa Kerry Kenneth wa kuma kuria kundu gwetagwo Rari constituency thini wa Kiambu County na twoka haha ni tondu wa kwareria maundu ma mathi na mbere bururi-ini ni turakiambite guthii holiday ta andu aria angi thiguku na ithue no riu na tukirira thiguku twaiga ehe andu itu ni maririre muno twaiga ni tukana ni tukwaria ngwiciria ni muronire mutumia urarira amena muthuri wake kuria mwena wa Embu ni tondu wa kamwana kao ka miaka 24 kunyitwa migwate gatiukaine karatwarirwo ku gatiukaine kuria kare na ni ndirenda tu kuririkania William Ruto muthenya uria twitaga kuria Karen hindi ira ari deputy president ni atwirire gitwira angikohe wathani Ngai angikamuteithia tuike president wa bururi uyu ati gutire hindi akerorera ciana kana andu itu makinyitwo migwate magaikio ruwe-ini na ni mukuririkana last year riria ari thiini wa interview imwe ya TV akiuga ati afutire mundu gwitwo DCI Kinoti ni tondu rungu rwa utongoria wa Kinoti andu ni moragagwo na magaikio Rivayala na kaundu ka president ni Ruto ni akaririe muno riu ni ngakirigwo atiriri how comes riu maitho-ini make utongoria-ini wake ciana cia miaka 24 miaka 20 irathii kanyitwo migwata igatwarwo kundu itoikaine ciana cia anake ciana cia iritu tutie kuria cia tworo tutie kana ikoneka angi maroneka makuite angi makoragwo ya riu ni haria riu hakinya tafadhali haria hakinya ni ndenda kuria president William Ruto kaundu kamwe peke yake ona kaba tuongerere magoti ni tumenyerete thina ona kaba ndwatwakire barabara ni turigeraga githaka-ini okora tukaimirira ona kaba ndukahingie maundu maria mothe watwiriire ni ugeka mothe reke magikare tuthinike biu no guturagira ciana gutunyitira ciana migwate tafadhali twakuhoya kau tuhingia gakuga tu ndukareka ciana cikue wiroreire gakuga tu ciana itigaikio rui wiroreire wi mutongoria wa bururi hingia tu okarikaniro kau kamwe peke yake ona okora maria mangi mothe ndukuhota kuhingia tondu ciana ici iroragwo ciana ici iranyitwo migwate wiroreire na ndungiaria ukirite ki ona ogetwe nginya ndwikira kirathi na mbere bururi-ini ciana ici nicio atongoria rucio ciana ici nicio aciari marorete muthenya wa rucio ikamanyita mutwe ciana ici nicio utonga witu wa rucio na mwana ni ahitagia tutirarega kwa ukora ciana ici niciandikite kaundu ga utura ngoro muno tutirarega no riu ri mahitia ri matirunganaga ciana ikoni hititie ri ni kuri watho uria huthagirwo thiini wa gatiba itu kurunga ciana tuma borithi ni manyita ciana icio na itwarwo cero na ihingirwo mathaa 24 na icwarwo igoti-ini ihingurwo thitango oko ni kuohwo mohwo iyo niyo njira iria njega kiwatho ya ku correct na kurunga ciana angikoni ihititie no horo wa kumanyita kama twa githaka-ini horo wa kumanyita magathii magatoro torture chamber magathii gwikagwo ciiko njuru biu na nginya makoragirwo kuu iyo ti njira njega ya mutongoria na kuu ni kundu twaimire na ndungitucokia na gutingiotekeka riu twi thiini wa erengi ona ungikate ndungihota kurwa na kindu gitagwo nature William Ruto gutingiotekeka na nie ngomaka muno andu aitu William Ruto aracorebu na kugura atongoria agurire MP yaku yothe akirima gutiri ona umwe urari uhoro wigi abduction ta imagine andu aitu mwirorerei gutiri mubunge ona umwe ubuotaga William Ruto urari uhoro wa abduction othe makirite kine makahore othe ni akenu no hindi Uhuru akimona icongwa matura moya mithuru na guku makinya metha iguru maturaga uhoro wa uria thirikari ya Uhuru uraga ciana kamaikagia Rivayala gutiri rumbo rungikameniraga aya turainaga riu okira kiroko gikoma giukira atira gitungane ndeto icio no umuthi ukimano icongwa ndaria ciana iranyitwo atumia merega kunyitwo ha kware matamangito magekirwo ngonia magateo kware kimonisho ngwa ndaririe thutha mutheri thirikari ikinyita kamwana giikia cero thutha wa thikũ 4 mwanake ucio gitukanira cero nginya umuthi uyu matire matura kana mamunyitire matire matuhe story ori ngi hoco wakiririo guo na kihota gitire kioneka angikorwo ni marahota guthie kunyita mwanake Embu to ni andika thiini wa Twitter niki gituma maria mone kunyita mwanake ora gutuika niwe worire cero ati no oraga atumia kamata magaikia ngunia kamata kuria kware ya so ni uria ingira atongoria andu itu akirima mwirorerei riu muone mureika Uhuru wa Kenyatta arageithirio muthenya ungi riu ndangieria kirite ki na riria ciana ciake ciakoretwo ni ngari cia thirikari kuria Nairobi arugarugaga ndakomire araire agithie no umuthi ucio ciana cia andu akirima inyititwo migwata itiramenya kuria ire nginya ni rathi koragwo Uhuru ndangieria kirite ki ni magithina mundu witwo William Ruto ni ndenda kwira Gachagua mena karwa tondu ni matuhithuriria matwira ni moe kuria ciana iratwarwo na ni moe gikosi kiria kireka maundu maya na maiga nginya ni moe building ni ndenda kwira Rigathi wa Gachagua tiga gweterera
umira kamera-inĩ mwena Martha Karua mutwire nĩ building ĩrĩkũ nĩ amareka ũguo nĩguo tũrũrũngane ta Kenya othe tũthiĩ nginya kũu maratwarwo tũthiĩ tũthiũrũkĩrie nyũmba ĩyo okorwo nĩ kũmĩcina tũmĩcine tũhonokie ciana iria inyitĩtwo kũu na arĩa mareka ũguo tũmahũre gĩbiriti tondũ DCI arakiumĩrire mena mũndũ ũgĩtwo IG na marakiuga arĩa manyitana mĩgwate ti thigari na ko IG araugire ti thigari iranyitana mĩgwate ũguo nĩ kuga arĩa makĩnyita mĩgwate nĩ mĩkora so twĩta Kenya twĩna right ya gũthiĩ twethe nyũmba ĩyo tũmĩthiũrũkĩrie tũmĩhũre gĩbiriti arĩa mareka ũguo tũmorage tondũ mũici wa bikibiki rĩ ahũragwo mahiga akahũrwo gĩbiriti mũici wa ngũkũ angĩnyitwo itũũra-inĩ rĩ ahũragwo gĩbiriti mũici wa thimũ anyitwo harĩa Gĩthũrai-rĩ ahũragwo gĩbiriti mũici ũyũ ũroka kũnyita mwana kĩa hinya akamũikia ngari-inĩ agathiĩ akamũraga rĩ ũcio abatie gwĩkwo atĩa twĩta Kenya tũbatie gũkĩra tũthiĩ tũgethe andũ acio tũmahũre gĩbiriti kũrĩa maratwara chamber icio cia gũtocha ciana citũ tũihũre betũrũ ciothe tondũ IG nĩ arakiugire ti gĩkoci gĩa thigari kĩragĩka ũguo nĩ ingĩra Rigathĩ wa Gachagua twĩre tene nĩ tene hatirĩ ũhoro wa gweterera give us the names twĩre nĩa nĩ kũkũrekanĩrwo mĩtugo tũthiĩ twĩta Kenya tũkahonokia ciana citũ tondũ rĩu hakinya tũraika tũtirĩ na andũ wa gũtũtetera nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ na njĩra William Ruto kau gacĩra ũragera gakũmbũrĩmba atongoria gakũnyita andũ gakũabduct andũ kau gacĩra William Ruto gatikũrũ angĩkumĩrĩria the only option wĩnayo tu no ĩmwe peke yake rutĩra Akenya wĩra hingia ciĩranĩro iria werĩire Akenya weka ũguo noguo tu ũngĩhonoka no njĩra ũngĩ o yothe ũgũtũmĩra ona ũngiuga nĩ ũkũraga andũ twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩtũraga ithuothe it is not possible ũngiuga gwĩka abduction twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩtũra abduct ithuothe waruga nĩ ũkũbribe atongoria nĩguo matikarie gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kenya no ũkĩgũre atongoria tondũ nĩ 300 Kenya ng'ima no Akenya ndũngĩmagũra nĩ milioni 50 so at the end of the day William Ruto the only option you have wita mũtongoria wa bũrũri no gũtũrutĩra wĩra ũrĩa watwĩrĩire tũtũca tũngĩ tuothe twa shortcut tũrageria kũgera tũu nĩ tũca tũtenderũ no ũrĩgũa ndwĩtoria na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ ũkinyie hau nĩguo mheshimiwa Kerry Kenneth nake akĩgwete kaũndũ thengio hamarĩtwa nĩ Kerry Kenneth kana KK kuma Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari areke njũe kamweke gaka kũhũra gĩko gĩkĩ kĩrekwo nĩ thirikari gĩa kũnyita ciana magathiĩ kũmaherithia William Ruto nĩwe wĩrĩgĩte kumĩra akĩra Kenya arĩa mararegana na maũndũ marĩa areka atĩ mena ngoma icio rĩrĩa ciarerembũka rĩ agatũma thigari ciake ciũke ciũrage Kenya acio tondũ ũngĩkĩrehera Kenya programs cia thirikari iria iramahinyĩrĩria okorwo nĩ maũndũ macio ma gũkorwo atĩ nĩ warehe funding model ya gĩthomo ĩrĩa ĩtagĩrĩire warehe SHA warehe maũndũ macio mothe mareganwo namo ũgacoka ũkaumĩra ũkauga andũ acio mararegana na maũndũ macio mena ngoma ciana iria cina ngoma kana andũ arĩa mena ngoma iria i Kenya thaa ici nĩ ngoma ya kwaga wĩra nĩ ngoma ya gũkorwo anake matirĩ na wĩra ngoma iria i Kenya nĩ gũkorwo tũtiraheo services cia thirikari na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ngoma ĩyo nĩ ĩrathiĩ gakĩnyita andũ ngona imwana nini igĩcora nginya president ithandũkũ akuĩte tondũ ũngĩkĩmera mena ngoma nĩkĩ kĩngĩ wetereire magĩke tiga gũgĩka maũndũ marĩa marakĩonania ngoma ta macio kwoguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ abducting ciana citũ kana gũkorwo mũkĩherithia ciana na njĩra ĩyo nĩ njĩra njũru mũno na thirikari ndĩagĩrĩire gũtũmĩra njĩra ta icio gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida tondũ rĩrĩa muokire kũrĩ ithuĩ rĩ was one of the things William Ruto ekaga campaign nayo augire ndakareka andũ makoragwo ũrĩa moragagwo magathiĩ magateo Rivayala rĩu thaa ici ona nĩ kũũru makĩria tondũ thaa ici thutha wake wa kũgũra thirikari yothe akĩgũra abunge othe manjĩtio nĩ andũ a gũkũ Mount Kenya akĩmagũra othe arathiĩ aragũra opposition no ũcio arathiĩ aragũra Uhuru wa Kenyatta othe aramaingĩria thirikari-inĩ nĩguo matigakorwo magĩcorrect thirikari matigakorwo makiuga mahĩtia ma thirikari rĩu gũkinyĩte handũ imwana nini iraumĩra street-inĩ iramwĩra citikwenda ũtongoria wake ũrĩa ũrathiĩ na mbere citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kuongerera magoti citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kũrehe programs cia kũhinyĩrĩria andũ rĩrĩa aronire ciana ici nĩ njũgĩ na nĩ iramenya maũndũ rĩu anjĩtie na njĩra ya gũci abduct cigatwarwo torture iria ciakoragwo tene cia Moi rĩu nĩ aigua ciretwo William Ruto torture chambers magatwarwo kũu
makanjia kuhurwo na gwikwo maundu ma urathoni niguo matige kurwa na thirikari, matige kugiririria thirikari gwika maundu ma kuhinyiriria raia. Riu tutigitwo ni ciana iraturuirira tondu nginya aria twaheire wira ucio wa guturuirira ri ni makiheirwo mbeca makiriganirwo ni wira wao, magituika media ruriri o mathie gukoma kuria bunge gutiri undu ungi ni gwika uria merwo ni Mr. o ni andu Mr. Yes sir uria merwo ni munene wao niguo mareka. No andu aria mamathurire handu mamathikiriria makarega kumathikiriria magatuika ati o marafuata mundu fulani, na nikio bururi urathie uriire ugakorwo ati nginya thaa ici ati nginya nene a thigari maraumira makauga batiramenya ni amaranyita ciana kia hinya, makauga batiramenya ni amaranyita ciana migwate, makauga thigari yani munene wa thigari ni tuiregete kuona IG Komi akieheria gitiini kiu kanje na kio thaa ici ni gukorwo tondu aheana orders arakora kwina mundu ungioheanire orders utari thi wake agikiona riu uyo kohe mundu ungi urakiheana orders ri riria guthio kuragwo andu ri ni ngoka kureherwo thina uriku I'll be held accountable, na nikiohereire giti kiu gikio ni mundu ungi ugwitwo kanja nake ne umira na ni auga o uguo auga ona ndoi ni amaranyita andu aya migwate. Ni tuonire nginya kuria Limuru for example gutire nginya na thigari ciokire kuu nginya gutire investigation iri yekwo. Ni turonire nginya ira CCTV iria irarekereirio cia kamwana karia karanyititwo migwate haria gutire muthigari urathire nginya gubuatirira kana kumenya niki kirathiaga na mbere. Tukamenya uyu ni undu wi thirikari-ini tondu ko thirikari ndirathie gwetha mitu ino ereka maundu macio ri ni kumaanisha he mundu uramahe orders kamera matikagerie gubuata andu acio, na nikio riu Kenya nio maraumira guka kurwa na maundu maya thirikari ireka. Twire a Kenya na nyambiririe no nduria ndaigua munene wa guku kirima akiuga Rigathi wa Gachagua akiuga nio andu acio nginya nio maritwa mao na nio nginya kuria marekira mawaganu macio mareka. Tungimuhoya aumire aheane maritwa ma andu acio niguo a Kenya mamenye aya ni andu makoretwo makiherithia Kenya na njeri Kenya twarikia kumenya andu acio tondu andu aria murahinyiriria muno ni Gen Z na ngwicirie no gucogotha muracogotha nguga murenda kuona Gen Z magicoka bara magicoka gwika maandamano niguo makorwo makiuga mugikena niguo economy ya Kenya irwo ni yathuka. Nguga njira ria thirikari iretha ni kuonania ati irenda maandamano macoke nikio ranyita Gen Z migweta magathie kumaherithia na kuu. Koguo ni ngiuga reke maritwo macio marutwo niguo tutigacoke maundu-ini maria turari na maandamano niguo mundu utumenye no mundu uyu uratumirwo guka gucokia bururi wa Kenya na thutha. Kindu kiu kingi ingira Kenya ni ati tondu ni twerwo na thigari ciaumira na atongoria ingi muno maumira na mauga matiui andu aya na mauga nginya na mauga ati o matire na information tigo Gachagua umirite akauga nioi andu acio nginya na maritwa ri oko thigari irauga simu iri ni kumaanisha cio ni mikora na kuoguo tondu ni turamenya marathi na Masubaru ndaigua riu nginya ni marathi na Prado ni kumaanisha muona andu acio magiuka kunyita mundu wothe magiuka kunyita andu othe kana kunyita mundu wothe ku abduct mundu oriku o kana oriku hau mwena right ya kuhura andu aya gucina ngari icio na nginya kumacina nao. Koguo uguo ni gwingira Kenya muikare mwe maitho muona handu hothe hena okoro ucio mundu uroka kunyita andu atari na gibande kana atari na uniform kana yohete uthio mundu ucio mudiru nake uria kwagiriire. Njoe kahinda gaka gucokerie nginya andu a Embu ngatho ni kundu wa kumira na kuregana na ciiko ici thirikari ireka cia kunyita andu migwata na ni mekite wega muno ni kwiumiria na njira iyo. Ndie no ndungi wa kuga tigo kuga ni njui maundu ma uthi magiriire. Thank you very much. Twakinyia hau muthie na mbere na kurekeria thiguku yanyu wega tucemanie mwaka mweru. God bless you.